to take a keener interest in the Kenyan situation. Mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio kũingĩra thikũ ya kerĩ ũmũthĩ na kwaga kũnyita thing'a, gũkũ atongoria ngwatanĩro ĩyo makĩũria igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC rĩthuthurie ngahĩha iria iratumũka hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Bamĩrĩ cia andũ arĩa moragĩtwo na angĩ kũgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano kũrĩrĩra kĩhoto kĩa endwa ao. The international community. It is wrong to ask the president to sit down with a criminal. Thirikari kũria mabũrũri ma nanja matige kũhinyĩrĩria mĩario gatagatĩ ga President William Ruto na Raila Odinga. Na thukuru imwe kaunti-inĩ ya Nairobi kwa gũcokereria mathomo thutha wa aciari kũrega ciana ciao ithiĩ thukuru ũmũthĩ. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao igũrũ rĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yetirio kiumia gĩthiru nĩ mũtongoria wao Raila Odinga, makiuga atongoria aya nĩ mamatirikĩte kuona kuma mũthĩ wa gatatũ matikoretwo makĩyumĩria. Na tũrĩa Mwaura Ndung'u aratarĩria nĩ atĩ maabitha a borithi nĩ megwĩkinyĩtie iharo-inĩ ciothe iria ciorotetwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio arĩ kuo kũrĩcamanagio nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩno. Thikũ ya kerĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yetirio nĩ ngwatanĩro ya Azimio kũng'ethanĩra na thirikari ya President Ruto kaunti-inĩ ya Nairobi. Riũa rĩthũire hatarĩ mũtitimũrano o wothe gatagatĩ ka maabitha a ũgitĩri na arũrũngani ũkĩringithanio na mũthenya wa ira. Iharo ithatũ iria ciraharĩirio ikĩaga riri o wothe wa atongoria ona kana arĩa manyitaga mbaru Azimio. Kĩharo-inĩ gĩa Central Park gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, ihingo ciatinda irĩ hinge na igũrũ wa ũguo mbũtũ cia ũrangĩri ikĩaga gũcemania na moritũ o mothe ma arũrũngani amu gũtirĩ wĩkinyirie. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathare kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩa iria ihũragĩra marebe ũteti wa Azimio, kĩharo kĩa Huruma onakĩo gĩtiuma ona ũ ona kana ndariri cia arũrũngani gwĩthagathaga. Maũndũ matiuma ngũrani na kĩharo gĩa thoko ya Kangemi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands, ĩndĩ borithi matinda makĩriũnga tũcocoro-inĩ tuothe magĩethana na mũndũ o wothe uma na itanya rĩa gũthoga thayũ. No ona gũkĩrĩ oro ũguo, ambunge arĩa manyitaga mbaru Azimio matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa anini Opiyo Wandayi maugĩte ũthiũ wa mĩrũrũngano rĩu nĩ ũcenjetie, rĩu makĩũria mũingĩ wĩyumĩrie ũtegũtanya atongoria nĩo megwakĩrĩria. We must understand that this is now a people movement. It doesn't require the presence of any specific persons or leaders for it to succeed. Okay? And three, all of us, from wherever we are actively contributing to this cause, one way or another. So there's no cause for alarm, whether you see the faces of leaders physically or not. Kuma gatatũ ga kiumia kĩhĩtũku, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ndarĩ aroneka mũingĩ-inĩ, na watongoria arĩa matongoragia ngwatanĩro ĩno matikoretwo makĩyumĩria gũtongoria arũmĩrĩri ao, ũndũ ũyũ ũkĩũraga arũmĩrĩri ngoro kũringana na mawoni mao. Gatano ka rũciũ nĩyo thikũ ya mũthia ya mĩrũrũngano ya thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio, maitho mothe makĩerekerio kũrĩ ũtongoria wa Azimio kuona kana nĩ magatirika arũmĩrĩri ao o rĩngĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kũngĩ nakuo mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino mũthia nĩonekire thutha wake gũikio ngono na kũhingĩrwo kuma mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ kũrĩa rĩu arehetwo nginyagia gũkũ Nairobi kaunti-inĩ ya Nairobi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru kaunti-inĩ ya Kirinyaga. O kahinda-inĩ kau maya magĩthiaga na mbere, ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩra mũkana kĩa Mũngĩkĩ Maina Njenga nĩarĩkĩtie gũikio ngono na arĩ o moko-inĩ ma borithi marĩ na mũteithĩrĩria wake. Tũtarĩrio makĩria nĩ Mbataru wa Mwangi. We need to know why he's here. Nĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mũmbunge wa Embakasi ya Irathĩro Babu Owino arerĩkana gũkorwo arahingĩrĩtwo thutha wake gũikio ngono kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA mũthĩ wa kerĩ. Gũkũ andũ a bamĩrĩ ya Babu matongoretio nĩ mũtumia wake Frida Muthoni megwĩkinyĩtie na ũingĩ kũũria maabitha borithi mamũrekererie. There's absolutely nothing that my husband did other than fight for the rights of Kenyans and but he's being persecuted for that. Yesterday he stayed there. He never had breakfast. He has not taken even a shower. The police has not even provided him with food. He is starving. They want to shakahola him. Aikari a Kirinyaga moneka kũng'ũrĩkio nĩ ndũgamano ĩno kũrĩa meyumĩririe na gũkũmithia gĩko gĩkĩ makĩũria honge cia ũgitĩri kwagaga kũmatwarĩra ekwĩrwo kaunti-inĩ yao kũrĩa matanaikĩrio ngono. Ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ mũndũ wothe akorwo MPC wĩra-inĩ wake na nĩ tũkũgitĩra Kirinyaga gitũ ithuĩ kana tũtikũgitĩra njeci. Andũ mũndũ wake korwo nĩ ekũnyitwo nĩ ikaru kwao na ithuĩ tũrenda kwĩrutĩra wĩra witũ na moko maitũ o ta ũrĩa tũkĩrutaga rĩrĩa rĩngĩ. Thutha wa kũrutwo ceceni-inĩ ya Wang'uru, Babu aguthũrirwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Nairobi area rungu rwa ũgitĩri mũnene kũrĩa athitangĩirwo mahĩtia ma kũnyũrũria na kwagarara wathani wa thirikari. Wakiri wake Ndegwa Njirũ akiuga kĩhoto kĩa mũmbunge ũyũ nĩ kĩhotometio kuona aikarĩte thero makĩria ya mathaa 24. Nakuo mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, andũ a bamĩrĩ ya ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngiki Maina Njenga nĩtarĩirie ũrĩa Maina araikirio ngono arĩ gwa ithe mũciĩ ũtukũ wa ira. Rĩu andũ arĩa othe mararĩ gũkũ rĩ marakomirio gũkũ thĩ makĩhũragwo magĩtunyagwo mathimũ gũtirĩ kĩũria ũrahota gũcokia tondũ ũtacoketie nĩ ũrĩtio kĩngĩ. Mimi nilikuwa napigwa makofi sana hadi nimefurahi side moja ya meno. Kũringana na ithe Stephen Kamunya, Maina ndararĩ na mahĩtia o mothe megemainie na mĩrũrũngano ta ũrĩa kũrekwĩrwo. Rĩu agĩikara ta kũmenya kũrĩa Maina arĩ hamwe na mũrũ wa nyina Njoroge Njenga na mũteithĩrĩria wake Ole Lekishe. Maina gũkũ iki igĩrĩ na andũ arĩa mararĩ gũkũ marokĩte kũnyona niĩ tondũ ndĩ mũrwaru. Ũngĩkiuga ararĩ mũbango-inĩ rĩ onani tigũkĩonania no uge nani ndĩrarĩ mũbango-inĩ mũndũ ũtarahota kuma ũrĩrĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Nairobi arũgamĩrĩri a wadi erĩ arĩa nĩ Redson Otieno na Wilfred Odalo nĩ makinyĩtio hamwe na aruti wĩra angĩ ana ambunge a kaunti ya Nairobi mbere ya igoti rĩa Milimani kũrĩa mathitangĩirwo kũbanga na gũtongoria mĩrũrũngano hatarĩ gwĩtĩkĩrio nĩ honge cia ũgitĩri ũndũ ũmwe na gũkorwo na mĩcinga mũgarũ na watho. Mwena wa thitango nĩ wĩikĩtie ihoya kũrĩ igoti gwĩtĩkĩrio kũhingĩra aya kwa ihinda rĩa thikũ 14 ũndũ ũrĩa mawakiri ao mareganĩte naguo makiuga kĩhoto kĩao nĩ kĩagararĩtwo kuona makinyirio igoti-inĩ makĩria mathaa 24 kuma gũikio ngono. Na kwa igoti-inĩ rĩa Mombatha mũmbunge wa Kilifi ya mũhuro Ken Chonga, spika wa Kilifi Tede Mwambire hamwe na atongoria angĩ erĩ kaunti-inĩ ya Kilifi arĩa maraikirio ngono mũthĩ wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano makamenya kana nĩ makũrekererio na bodi mũthĩ wa rũciũ ũmũthĩ ũyũ magĩthiĩ na mbere kũhingĩrwo njera-inĩ nene ya Shimolatewa thutha wa kũregana na thitango ici. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Kũngĩ nakuo bamĩrĩ cia andũ arĩa maroragirwo mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Nakuru na Makueni nĩ marakinyĩra kĩhoto rĩu makĩenda thirikari gũtacũkĩria ikinya rĩa kĩwatho maabitha a borithi arĩa marahũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Maya magĩthiaga na mbere ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ imenereirie rũhonge rwa borithi makiuga maabitha a borithi matibatiĩ kũhũthĩra rithathi hĩndĩ ĩrĩa arũrũngani mararũrũngana. Namba ya andũ arĩa marakuire kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ yongererekete na gũkinyĩria andũ ana. Rĩrĩ angĩ 8 mararigitwo thibitarĩ-inĩ nene ya Nakuru, ũmwe arĩ ICU. Famĩlĩ ya Benjamin Imbi, mũndũrũme wa mĩaka 32, ũmwe wa andũ ana arĩa marakuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ĩno no ĩrathiĩ na mbere gũcakaya gĩkuũ gĩake, makiuga matirĩ na ũma kana nĩ ũmwe wa arĩa mararũrũnganaga kana arahũrĩirwo rithathi wĩra-inĩ wake kuona nĩ mũtwarithia wa bodaboda. Mimi hizo ripoti nilipata jana mida ya saa 7. Nikaambiwa kijana amepigwa risasi na sasa ikabidi sikuchukulia kwa haraka. Ikabidi kwanza nitafute nipigie watu wawili watatu waniambie wenye wako hapo. Kaambia kijana ameangushwa na inasemekana alikuwa amepigwa risasi na askari. Famĩlĩ ĩno yugĩte Imbi ararĩ mwana wa ndigwa makĩenda ũteithio wa kũmũhurukia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona kũhanũra ũguo makĩenda kĩhoto na ũma wa gĩkuũ gĩake kumbũka. Ina huzuni wakati tena nilisikia ndugu yake tena ameenda. Hata kutoka asubuhi, nimetoka asubuhi kazini, nimezunguka mchana yote ndio tunakuja saa hii. Kwa hivyo tulikitu ndio nyinyi mkufuatie msaada tupate vile kupeleka kiana nyumbani. Tuna maneno mingi. Kaunti-inĩ ya Makueni arata na andũ a nyũmba ya Thomas Mutunga macokanĩrĩire gwakia mĩcumaa magĩcakaya gĩkuũ gĩa Peter Ngolanei, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 ũrĩa ũroragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi nĩ abithaa wa borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano mũthenya wa ira. Kijana alikuwa tu ameoa juzi, bibi yake hata amelazwa hospitalini saa hii, ameshtuka, amepatwa na mshtuko wa moyo. Sasa tunaomba hii familia isaidiwe iwezekanavyo, ndio wapate kuona mbele kama watu wengine. Arĩ na kĩgirĩko, ithe nĩ aratarĩria igũtha rĩrĩa famĩlĩ ĩno ĩtũngĩtio, akiuga mũrũwe nĩwe ũrarĩ ũteithio wake kuona akoretwo na ndwari. Anethona mũcio mũnini ũteya namba kwĩbanga. Huyo kijana ndio alikuwa tegemeo ya huyu bradhangu. Juu bradhangu anakuanga na shida ya mwili na ameenda nyumbani, kazi akasimamisha. Yeye alikuwa anakaa huko juu ajisikii vizuri. Njũragano ici nĩ imenereirio nĩ ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ ikĩũria thirikari gũtigĩrĩra maabithaa a borithi arĩa maragerire ngero ici nĩ matacũkĩrio ikinya. To condemn the excessive use of force by police, where so far we have documented, or it has been reported widely, that at least 27 people have been killed and more others injured and in hospitals in various parts of the country. When you fire a live bullet with an aim of killing people, that one is against the law. Agĩkĩra mũkonde riboti ĩno, kamishna wa borithi mwena wa Makueni William Kaimba augĩte mũndũ ũngĩ ũmwe arahonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ nene ya Makueni thutha wa kũgurario mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya wa ira. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Na riboti ĩyo mwĩroreri mwende nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo na tũgĩcokereria. The international community. It is wrong to ask the president to sit down with a criminal. Na tũgĩcokereria mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake kuga gũtirĩ mĩario mekũgĩa nayo na Raila Odinga na kũũria mabũrũri ma nanja matige kũmathing'ĩrĩria maranĩrie. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra we wĩna bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880 880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Microfinance Bank. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. Sherehekea nasi mwezi huu. Channel Bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherehekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55-inch TV, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue Star Times decoder madukani kwetu na kwa wauzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. Star Times, furahia maisha kidijitali. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Wĩra ũyũ wa maĩ ndũkoragwo wĩ mũhũthũ. Rĩmwe delivery cikoragwo ciĩ nyingĩ, itũmaga rĩmwe nginya ngue maĩ thabarĩ ndaya. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngoro yakwa ĩcoke na thĩ mũno, nginya ngaigua rĩngĩ ta itangũtigana na wĩra ũyũ. No kuma hĩndĩ ĩrĩa ndehotanĩire tukutuku ĩno na tatua tatu rĩ, mũtũrĩre wakwa ũkoretwo ũcenjetie, delivery cikaingĩha, na ngahota gũkinya on time harĩa customer arĩ. Na customer ona rĩmwe nĩ makiraga mũndũ akanyongerera kanyamũ igũrũ wa mbeca iria ndĩmũrĩhĩtie. Usilalie hiyo mbao. Beba beba na tatua tatu. Paybill number 150 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Nĩ cai ndarugaga na wĩigĩrĩire stovu-inĩ nĩ herete biũ kuma ndahĩa tondũ ona njikaraga ndikomaga ruo rũrĩa ngoragwo naruo nĩ rũingĩ biũ ĩĩ mathĩna biũ ĩĩ ruo biũ biũ ĩĩ. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte. Akenya nĩ manogetio nĩ mĩrũrũngano yanyu. Ũyũ nĩ uge wa President Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa augĩte Akenya nĩ monanĩtie wĩheani wao harĩ kũgitĩra indo ciao na thayũ wa bũrũri, akĩra mũtongoria wa Azimio Raila Odinga etheme gũcogera ngũĩ kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano. Mĩario ya President nĩ ĩkindĩrĩtwo nĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua ta ũrĩa Mũmbi aratarĩria. Muthenya wa mbere wa mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio muthenya wa ira ndĩnakĩrĩria ta ũrĩa kũratanyĩtwo. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno arĩ nĩ hamwe na Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka makĩaga kuonekana. Na mũgarũ na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩngĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩkoretwo ĩgĩtabania, ũingĩ wa maabitha a borithi arĩa marahandĩtwo icigo-inĩ itiganĩte ndũngĩrahithĩkire. Mwerekero ũyũ kũringana na President William Ruto arĩ kĩonereria atĩ mũingĩ ndũgwĩtĩkĩra gũkuruhanio rĩngĩ mĩrũrũngano-inĩ ya ũthũkangia wa indo na wa gũthararia thayũ wa bũrũri. We cannot sabotage our economy using violence and destruction of business and destruction of property. Kenya wameongea na sauti moja, wamesema hawataki fujo, hawataki vita. Jana ilikuwa kuulizana salamu. Kama nyinyi ni wanaume, pageni maandamano tena. Mtajua hakuna mali ya Wakenya ya kuharibu tena. Ruto augĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa Akenya othe kũgitĩra waragania wa bũrũri, akĩmatũgĩria nĩ kũrega gũthararia makĩria ũtonga wa bũrũri. We must protect our democracy. We must protect the peace in our country because it is a collective responsibility of all of us as citizens. Nataka niwaambie polisi wetu hongera kwa kusimama kidete na kuhakikisha kwamba kuna amani. Ũthũkangia wa barabara itiganĩte no mũhiano ũmwe wa ũthũkangia wa indo ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio. Minista wa ũkui Kipchumba Murkomen agĩcakaya ĩno nĩ hathara ĩgũtindĩkĩrĩria thirikari kũrika mũhuko o rĩngĩ nĩguo gũcithondeka. Barabara kama hii tumetumia pesa nyingi ambazo nyinyi mmetoa, alafu mtu mwingine anataka kucha kuchoma hiyo barabara. Barabara zimechomwa kwa Kisumu kwa the last 2 weeks. We will need not less than 200 million kwa area kidogo tu ya town kuzipa ile mashimo imeharibiwa. Na support ile kesi mwananchi wa Kenya alipeleka kotini wiki huu. Amestaki wale ambao walifanya maandamano kwamba watalipa pesa hizo zote. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩa ũkũria na ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Isiolo, President Ruto nĩahete Odinga mũkana wa kwaga gũcogera ngũĩ kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano, agĩtĩtĩrithia ũhoro ũkonainie na ũcindani wa kĩũteti ũtuithanagĩrio ndebe-inĩ. Huyu mzee ya maandamano, kama unataka kuwa rais ungoje 2027 ukuja ukutane na huyu rais wetu. Ati tunafanya uchaguzi, yule wale wameshindwa wanapanga maandamano ati kuwe na uchaguzi tena ya pili, ati kuamua tena. Uchaguzi ama uongozi utaamuliwa kwa uchaguzi na kura ya wananchi. Thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria muoroto wa Odinga wa gũtabania mĩrũrũngano na gũtindĩkĩrĩria thirikari ĩtĩkĩre ũiguano ũkirie kũhana ngeithi gatagatĩ gake na ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua agĩthiĩ na mbere kwĩrwo makeni na kuga matukũ ma ũteti wa ũthigani nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. We want to ask our church leaders, the international community, it is wrong to ask the president to sit down with a criminal. Hawa waangwana walizokuwa wamezoea mambo ya blackmail, getting through government through blackmail, na wame blackmail watu ya Kenya miaka mingi. The government that will bring down and stop the issue of political blackmail ni serikali ya William Samoei Ruto. President na munini wake marekereirie mĩario yao ũyũ arĩguo uma mũthenya wa kerĩ wa mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio ya thikũ ithatũ. Political blackmail ni serikali. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kulima wetu tuzalishe. O kahinda-inĩ o kau ngwatanĩro ya Azimio nĩ ũrĩtie igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa wĩkinaĩ ICC rĩambĩke ũthuthuria wa ngahĩha iria irathiĩ na mbere na gũtumũka mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩtĩtio nĩ ngwatanĩro ĩyo na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ. O kahinda-inĩ o kau ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza nĩ matũgĩrĩtie borithi nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa kũng'ethanĩra na arũrũngani gũkũ makiuga Azimio marenda gũthũkia ũtonga wa bũrũri. Rĩrĩ mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio ĩingĩrire thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio gũkũ borithi makĩng'ethanĩra na arũrũngani ituri-inĩ ngũrani cia bũrũri. Ambunge a ngwatanĩro ya Azimio nĩ morotete rũhonge rwa borithi makiuga nĩ rũragarara ihoto cia ũmũndũ. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge Opiyo Wandayi, ambunge maugĩte borithi nĩo makoretwo magĩtumũra ngahĩha hĩndĩ ya mĩrũrũngano na gũcũngĩrĩra ikuũ cia arũrũngani na ehĩtũkĩri. We have noted with utmost concern the unprecedented level of police brutality targeted at innocent, peaceful, and armed Kenyan citizens. There are videos doing the rounds, all of police or people masquerading as police, because some of them are in civilian clothes, killing Kenyans in broad daylight. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa andũ arĩa marakua kumana na nguraro cia rithathi, rĩu ambunge nĩ morĩtie mũtongoria wa thitango cia mũingĩ hamwe na honge cia ũrũmwe wa kĩmabũrũri arĩ nĩ hamwe na igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa kũhĩtana na wĩkinaĩ ICC ciambũke ũthuthuria wa ngero ici. Because what we are witnessing is basically crimes against humanity. And in fact, genocide in the making. Because these attacks, first of all, are premeditated. They are planned. But more ominously, they are targeted at specific sections of the population. Oho atongoria nĩ maugĩte matiraguoyohio nĩ mĩkana ya gũikio ngono nĩ borithi na no megũthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria thirikari ĩthingate mabataro ma mũingĩ na ĩtige kwagarara ihoto iria Akenya mahetwo nĩ gatiba ya bũrũri. O kahinda-inĩ o kau ambunge a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ mateteire rũhonge rwa borithi makiuga borithi mararuta wĩra kũringana na gatiba ya bũrũri. A peaceful demonstration cannot be a demonstration where the demonstrators are carrying stones in their hands. Ambunge mathiĩte na mbere kuga ngahĩha cia mĩrũrũngano itanyĩtwo gũthũkangia ũtonga wa bũrũri na gũthing'ĩrĩria thirikari nĩguo andũ amwe magĩe na mweke wa kũingĩra thirikari-inĩ kũgerera mũrango wa thutha. William Ruto was elected validly as the fifth president of the Republic of Kenya. There shall be no handshake. There shall be no cooperation. There shall not be no consultation. Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Martha, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Eugene, ambieni watu ukweli. Hii sio maandamano ya kupigania kitu chochote other than mambo yenu yenyewe ya kibinafsi. Rĩu kuona atongoria a Azimio nĩ meranĩire mĩrũrũngano ĩno no ĩgathiĩ na mbere mũthenya wa rũciũ, kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kuona hihi kana ambunge aya hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ makeyumĩria kũnyitanĩra na arũrũngani thutha wa gũkorwo atekuoneka mũingĩ-inĩ kwa ihinda gũgĩkwĩrwo matiganĩirie arũmĩrĩri ao makumuthũrane na borithi. Kũngĩ nakuo ũmũthĩ arĩ thikũ ya kerĩ ya kiumia ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, thukuru itiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi arutwo matinaroka ona thutha wa rĩanĩrĩra rĩa thirikari arutwo macokererie mathomo ũmũthĩ. Kũrĩa arutwo macokire thukuru-inĩ ta mwena wa Kangemi na Huruma, namba ya arutwo yuma nini na gwĩkinya mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ arutwo makorwo makĩgĩrwo nĩ aciari ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ Wangũi wa Mũirũrĩ. Thutha wa ngahĩha iria cieyumĩririe gatatũ ga kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na igĩcũngĩrĩria thukuru imwe kũhutio ta thukuru wa mũthingi wa Kĩhumbu-inĩ mwena wa Kangemi thutha wa rĩera rĩa kũruta maithori gũikio thukuru na nginyagia ciana ikĩringĩka, aciari makoretwo na hahũ ciana ciao gũthiĩ thukuru. Mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, thirikari nĩ yanĩrĩire kũhingwo kwa mathukuru kaunti-inĩ ya Nairobi, Mombatha na Gĩthumo nĩguo kũgitĩra arutwo no mũthenya wa ira ministry ya gĩthomo ĩranĩrĩra ciana icoke thukuru ũmũthĩ. Ndurumeni itũ mathukuru-inĩ matiganĩte twambĩrĩirie na thukuru ũyũ wa Kĩhumbu-inĩ mwena wa Kangemi ũrĩa nĩ ũmwe wa iria mathomo mathararirio kiumia kĩhĩtũku. Gũkũ arutani nĩ mekũrokete wĩra no arutwo matinaroka thukuru aciari magĩtigĩra amu mwena ũyũ nĩ ũmwe wa kũrĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩratangathĩte andũ matũngane kwambĩrĩria mĩrũrũngano. Serikali ilitangaza watoto warudi shule leo, but kulingana na ile kitu ilifanyika juzi, hii shule iko kwa barabara. Tear gas zinatembea hapa nyingi, hata jana kulikuwa kubaya. So naona wazazi hawangeruhusu watoto waingie. Watoto hakuna yule ameingia hata mmoja leo, sababu ya ile kitu ilifanyika on Wednesday. Ni kama wazazi wamekataza watoto wasikuje. Patrick Onyango ũrĩa nĩ mũmemba wa bodi thukuru-inĩ ũyũ augĩte ona thengia wa thirikari kwĩranĩra ũgitĩri arutwo aingĩ hamwe na aciari mangiuma na kĩagago kĩingĩ. Barua walisema wata provide security. Jana hakuna security ilikuwa hapa. Saa hii kutoka asubuhi hakuna security imekuja hapa. Ingekuwa serikali inawaletea security, inasimama hapo inangoja hii watu wa kurusharusha ma tear gas oyae, ingekuwa vizuri watoto wakuje. Thukuru-inĩ wa Kangemi Primary tũgĩkinya kuo mathaa-inĩ ma thaa ithano cia rũcinĩ tũtinakora mũrutwo na ũmwe tũkĩmenyithia atĩ no namba nini mekũrokete no thutha wa aciari kuona ndege igĩcera rĩera-inĩ mwena ũcio magĩra ciana ciao. Maũndũ matiuma ngũrani mwena wa Huruma arĩ kũmwe kũrĩa Azimio mauma na mũbango wa gũthagania mũcemanio kĩharo-inĩ kĩa Huruma Grounds. Tũkĩmenyithio thukuru-inĩ ũyũ wa Huruma gũtirĩ mũrutwo ũrokire na thukuru-inĩ ũyũ wa Salama onakuo gũtiuma na arutwo na namba nini arĩa megũkĩte nĩ mekũinũkĩte. Makinya manini nĩ thukuru ũyũ wa mũthingi wa Daima kũrĩa tũkorereire ciana ikĩinũka mathaa-inĩ ma mĩaraho kuona onakuo aciari nĩo mambĩrĩirie gũthiĩ kuoya ciana ciao. Thukuru ũyũ ũrĩ na arutwo 2885 na arutwo 545 nĩo mekũrokete kũrĩa matanarugĩrwo irio ta mũtugo ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũkiuga korwo nĩ marugire mangĩtarire hathara ya mbeca itanyihĩire 60,000 na nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra arutwo othe mainũka. Rĩu wa gwetererwo nĩ makinya marĩa thirikari na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja megũtacũkia nĩguo thayũ ũcokererie nĩguo arutwo matige gũte mathomo mao makĩria arĩa metereire gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na mwiroreri kugerera rurenda rwa Twitter akaunti-inĩ ya Mheshimiwa Raila Odinga nĩanĩrĩra mũthenya wa rũciũ maandamano no magathiĩ na mbere. Tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na mangĩ maingĩ, ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo. Mohoro marĩa maratũkinyĩra nĩ atĩ mĩrũrũngano nĩ yumĩrĩte bũrũri-inĩ wothe tondũ ng'ombe, mbũri, thamaki na ngũkũ nĩ irenda iheo kĩhoto gĩacio na njĩra ya gũcokio harĩa ciagĩrĩire thani-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Mĩrũrũngano ĩyo ĩretwo mĩrũrũngano ya gĩtoero yumĩrĩte tondũ mĩciĩ mĩingĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ ĩraruga ngima mũno ĩgĩcokagĩria ngatho mũcamo mwega wa mũtu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo nĩ niĩ ũkũragia ingiuga nĩ mũkũmenyera. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Nenda kũrora niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ rĩene tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ rĩene ithĩria Daddy ũrĩa ũcubukia. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. Leo nataka gari ya kuni upgrade eh? Ah, tuko na gari za wakubwa. Yes. Deep State machine ndo hizi hapa. How much? Tuko na hii na ni 7 million. 7 million. Yeah. Only I need 7 cars like this one. Yes, madam. Yes. Are you buying this? Fungia hii gari kwa yangu pia. Hii katutu yake. So my type. Yeah, I am your type. Yes. You see I'm type. Ongeza hii pia. Paybill 777 000. Andĩka kiugo KTV ta account name. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩĩhokaga nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karitei na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhũrania Kũmatha Ngai. O rĩngĩ ngakũnyita ũgeni na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya wonjoria icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ĩcokereirie mũgarũ na mũthenya wa ira kũrĩa matuka maingĩ mararĩ mahinge kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanagio nĩ arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Onjoria ona kũhana ũguo nĩ makaĩte gũcoka thĩ kwa namba ya agũri ũndũ ũmwe na athii rũhonge-inĩ rwa ũkui wa matatũ kuona ti namba nene ya mũingĩ ĩretĩkĩra gwĩkinyia gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ Wambui wa Njuguna. Ona gũtuĩka ti biacara ciothe irĩkĩtie kũhingũrwo gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, icera ritũ icigo-inĩ itiganĩte tũrakora namba nene ya onjoria nĩ ĩrĩkĩtie gũcokereria mawĩra-inĩ mao. Thoko-inĩ ya Gĩkomba onjoria nĩmeyumĩrĩtie kwa ũingĩ gũkĩringithanio na mũthenya wa ira, na arĩa twaranĩirie nao maratũtarĩria gĩtũmi kĩrĩa kĩragiririe mahingũre mũthenya wa ira kĩraumanire na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio. Ũndũ ũyũ makiuga ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria hathara kuona nyingĩ cia indo ciao nĩ ithũkangĩtio. Leo tumeamua tukuje tujaribu, but pia unaona huku hakuna watu, so biashara ziko chini kabisa, tumesononeka kabisa. Kama mimi naingizanga 700, 1000 kwa siku. Sasa kama jana sikupata hiyo profit yote, nilipata less, nilipata 100 because of that maandamano. Ona kũrĩ ũguo onjoria aya nĩmakaĩte gũcoka thĩ gwa biacara kuona ti namba nene ya agũri ĩrekinyia matuka-inĩ, matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ magĩteta hathara kuona namba ya athii ĩrĩ thĩ makĩria. Namba ya athii ĩrĩ o thĩ tondũ matinahota gũka, rĩu andũ marorĩria na kũu mbari kwa mbari, koguo twĩna hope rũciũ thoko ĩgakorwo ĩ njega makĩria ya ũmũthĩ. Tangu asubuhi tumefungua saa 3, saa hizi saa 5:30 hakuna kazi kabisa. Bado watu wana tension, watu wengi wako nyumbani, na kazi iko chini, hata hakuna mzigo inaingia. Mzigo wiki tatu sasa ni mwezi mzima mzigo imeshikwa Eldoret. Ona gũtuĩka kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana, mĩhang'o ya oro mũthenya ĩroneka kwaga gũcokereria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ũkĩũria thirikari kũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo kũrigĩrĩria hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mahinda-inĩ marĩa mĩrũrũngano yatabanio. Nĩ hathara theri ĩrathiĩ na mbere kuonekana, gũtirĩ mawĩra mararutĩka, tondũ ona wahingũra wĩra gũtirĩ mũndũ ũrakũria nĩkĩ ũrendia. Maandamano mokaga nĩ mokĩre, okorwo nĩ gũkĩra handũ ta haha, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũhutia kĩndũ kĩa mũndũ ta gĩkĩ kana gũthũkia kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ tũrenda thayũ. Hamwe na ũguo onjoria aya morĩtie thirikari gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩgĩmaine na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ kao na ngwatanĩro ya Azimio, kuona rĩrĩa mĩrũrũngano yatabanio onjoria nĩ amwe gatagatĩ-inĩ ka Akenya arĩa maratigwo mahinyĩrĩrĩkĩte. Onjoria kaunti-inĩ ya Nairobi macakaĩte gũcoka thĩ gwa biacara kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio, rĩu makĩenda thirikari gwetha njĩra nginyanĩru cia gũtuithania ndũgamano iria ikoretwo kuo. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga no nginyagia mambe mahingĩre matũ arĩa mamathiũrũrũkĩirie na metĩkĩre kwaranĩria marĩ erĩ angĩkorwo bũrũri nĩ ũkũgĩa na ũhoreru wa gĩũteti. Ũyũ nĩ woni wa athathaũri a maũndũ ma gĩũteti arĩa maugĩte atĩ kũgĩa na mĩario ti kuga atĩ Raila no nginya aingĩre thirikari-inĩ. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Njatũkano iria ikoretwo kuo gatagatĩ ka mwahũ wa Azimio na Kenya Kwanza itigĩte mũkuru mũnene ũrĩa ũgayũkanĩtie bũrũri na gũtiga aingĩ makĩandĩkithia maũndũ matiganĩte ma kũnina wagagu ũyũ. Ndũgamano ĩno yumanĩte na ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na mũno makĩria thogora wa irio. No nayo Kenya Kwanza yugĩte atĩ nĩ yethete kĩhonia na njĩra ya kũgathĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũrĩmi. People want food. The solution is to subsidize and give capacity to farmers to produce more. Hamwe na ũguo, Azimio nĩ ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũrĩa wongereire magoti matiganĩte, na kũrĩ na kĩũria gĩa kana president nĩ abatiĩ nĩ gwĩciria kerĩ wĩgiĩ icunjĩ iria cirarehe ũrugarĩ. Ũmũthĩ korwo finance bill no ĩtuĩke repealed, no ĩnyihanyihie ũrugarĩ. Handũ ha bũrũri ũguo marauga atĩ nĩ ũrarũgamia maũndũ ma gũthiĩ na mbere ma bũrũri tondũ wa mbeca rĩ, it require his wisdom. Ague ndeherai nyamũ ĩyo ndĩmĩrore rĩngĩ. Atongoria arĩa makuruhanĩtio na thirikari makoretwo makiuga president nĩwe wathurirwo wabici-inĩ na atĩ kũrĩ na muoroto wa kũgũithia thirikari kuma kũrĩ Azimio. Nĩ bigger scheme ya kũgũithia thirikari, no hau tũtiĩtĩkĩra. No tũtingĩnina mwaka mũgima twĩraga Akenya atĩ niĩ nĩ niĩ ndathurirwo na nĩ ndathurirwo. Tondũ nĩ ma onokorwo nĩ wathurirwo, ona mũndũ ũrĩa wagũthurire ndagĩka ĩno nĩ arakaya. Na rĩu tondũ president nĩwe president, nĩwe wĩna ndama ĩrĩa nene mũno ya Gũtũma bũrũri ũyũ ũrũgame kana ũgwe. No mĩena ĩno yerĩ ĩkoretwo ĩgĩikanĩria mĩario mahinda kwa mahinda, na mwena wa Kenya Kwanza wĩtĩkĩtie atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ Azimio ĩrĩ na muoroto wa Azimio kũingĩra thirikari-inĩ kũgerera mũrango wa thutha, no Azimio yugĩte ũguo tiguo muoroto wao. Ithuĩ tũtirenda handshake tondũ nĩ atũthĩnirie. Kenya Kwanza is stuck still talking about the handshake. Handshake ti kuga atĩ no mũhaka ngũgaĩre thirikari ĩrĩa ndĩ nayo. Tũrenda kũ reduce handshake into atĩ the only thing tũrageithania twĩrane nĩ kũgayana mamlaka. Mĩario ĩrĩa ĩngĩteithia bũrũri ũyũ nĩ mĩario gatagatĩ ka President na Right Honorable Raila Odinga mokĩte metha-inĩ matarĩ na ndama mahithĩte na thĩ. No angĩkorwo nĩ gũkũgĩa na mĩario, rĩrĩ rĩtigũkorwo rĩrĩ rita rĩa mbere kunanĩra njũng'wa, amu ica ikuhĩ kũrarĩ na kamĩtĩ ya ũiguano, ona gũtuĩka mĩario ĩno rĩu ĩronekana ta ĩharaganĩte, na thathaũria maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ ihinda nĩ rĩkinyu rĩu President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga maunanĩre njũng'wa mategũthikĩrĩria arĩa mamathiũrũrũkĩirie. President amenye atĩrĩrĩ, ena andũ mamũthurire na arĩa matamũthurire no othe nĩ ake. Andũ atano kana atandatũ maragirĩria maikare thĩ mathondeke bũrũri-rĩ, ti bata. No a sacrifice andũ atano nĩ tondũ wa 5 million Kenyans. Andũ acio maramuon atĩ ndakaranĩrie na Raila. Ekwaga kwaranĩria na Raila eke atĩa? Andũ nĩ maroria president angĩgathiĩ agarũrũke, no mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga kamũkwa akarũga. President nĩ onire ũrĩa twekirwo nĩ handshake. Kĩhonia gĩkwambĩrĩria rĩrĩa tũgũikara thĩ wĩre wa Kenya othe wĩ ta president wao. This is my plan. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Njũkanĩrwo twĩ nayo. Ambunge Alice Ng'ang'a wa Thika na Njũgũna Kawanjikũ wa Kĩambaa nĩ makuruhanĩtio na ũici wa container 40 cia cukari ũrĩa wagĩrĩire gũthũkangĩrio mwena wa Thika thutha waguo gũkorwo ũtakinyanĩirie ikĩro. Maya meyumĩririe hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria na iganda kũrĩa ĩgũcemanĩtie na andũ othe arĩa makoretwo magwetetwo thĩinĩ wa ngukumio ya cukari ũyũ, torĩa tũratarĩrio nĩ Mwaũra Wagunya. Ũthuthuria wĩgiĩ kũra kwa makĩria ma kiro mirioni 1 cia cukari ũrĩa warĩ mwĩkĩrĩre mũkana kambuni-inĩ ya Vine Park mwena wa Thika nĩ ũcokereirio ũmũthĩ, kũrĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wonjoria na iganda ĩtabanirie gĩikaro kĩa hamwe na honge itiganĩte iria ciakuruhanirio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ na kũra gwa cukari ũyũ, iria nĩ hamwe na rũhonge rwa kũngania magoti bũrũri-inĩ KRA, kambuni cia Vine Park, Gilgamesh na Asset and Cargo. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ ambunge Alice Ng'ang'a wa Thika na Njũgũna Kawanjikũ wa Kĩambaa makuruhanirio na kũra gwa cukari ũyũ thutha wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Vine Park Peter Mwangi gũtarĩria ũrĩa ahũngirwo mahũri hamwe na ambunge aya thutha wa gũikio ngono agĩkuruhanio na kũra gwa cukari ũcio. Whom do you find at Pan Africa? That is what I'm saying. Is when you goes up. I met Kawanjiko MP and Alice. I found them there, and they were being asked Anybody else questions. in their company? No, they were just both of them. As you met Kawanjiko and Alice, you left them at the same point you found them? Kawanjiko was being asked why he called me, why he was calling me. Unfortunately, he had sent some messages via my WhatsApp, which were accessed by the policemen. That is why they were talking to him. Mwangi ningĩ nĩahithũririe ũrĩa mũbango wa kũiya cukari ũcio wathugundĩtwo kwa ihinda iraya nĩ maabitha a rũhonge rwa KRA na kambuni ya Asset and Cargo, akiuga we nĩ kũhũthĩrwo ahũthĩrirwo ũru noguo arĩ na mũbango wa gũthitanga rũhonge rwa KRA. Did Mohammed confirm to you that he's the one who has taken the sugar from Thika? I asked him, why did you tell the policeman that the sugar is in Mombasa? He said, I have sold some sugar in Mombasa. I asked him, when did you remove the sugar? He said, when we received the letter. From who received the letter? And he said, very well, Mr. Waithaka received the letter on your behalf. Mwena-inĩ wa rũhonge rwa KRA rũrĩa rũkũrũgamĩrĩirwo nĩ Commissioner wa Customs Pamela Hago nĩ rũgĩire na ihinda iritũ gũtarĩria ũrĩa siri iria ciahingĩte makũmbĩ marĩa maigĩtwo cukari ũyũ ciatuirwo na ingĩ igĩkĩrwo kũrĩa mehoire maheo ihinda makĩria nĩguo mahote gũcokia kĩũria gĩkĩ. You are actually taking us for fools, because if you have a photocopy of this, how can you not have a photocopy of a document, let alone the physical seals, a document showing your tracking of all these seals? Because there has to be a procedure. The reason I was given that this thing is still under investigation. The people, culprits, have been taken to court. So we wait for the court process to be concluded, then this will be available to us. Igũrũ rĩa ũguo KRA nĩ ĩremirwo gũtarĩria mũtaratara ũrĩa mahũthĩrire harĩ kwamũra kambuni ya Vine Park ta gũkorwo arĩ yo yagĩrĩire gũthũkangia cukari ũcio na njĩra ya kũũtua ithano handũ-inĩ ha kambuni ya Gilgamesh ĩrĩa nĩyo yatũire ĩrutaga wĩra ũcio handũ-inĩ ha KRA. What stopped, what made you start a new process? Yet, you cannot feign ignorance you did not know, because you had been contacting that person from the year 2020 to now. Because within a fraction of 6 days, really, is it logical to have already identified somebody who will take charge? KRA was convinced that since these two teams are working together and there's no longer competition, then we can go ahead and give Vine Park a go ahead to take the sugar. Cukari ũyũ wahithũkirio gũkorwo ũrĩte mweri-inĩ wena mwaka ũyũ kuma thitoo cia kambuni ya Kings Commodity mwena wa Thika kũrĩa waigĩtwo thutha wa kũrutwo gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Mombatha nĩ kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa yaũrũgamĩrĩire. It's always because even if we Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura Wagunya. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wigire mweke umwe hari mieke ĩna ya gutuika muhotani. Hihinya star 675 hash uthake o riu. Mundu utakinyitie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni buy nduthi yangu. We, nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi, logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Ha, pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu. Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Beba chapaa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu ushinde chapaa bonus ya hadi 500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuktuk, pikipiki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Nyakuwa mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Rita rĩrĩ ũrehotanĩra maita 20,000 harĩ mbeca iria waigĩrĩra. 50 bob ũkagwĩra ciringi 1 million o ithaa na 40 million o mũthenya. Mamili ni moto moto na Lotto. Paybill 777 000. Andĩka kiugo KTV ta account name. Thaka na ciringi 50 nginya ciringi 2,000 ubambe do na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nĩ wĩtambũrĩte harĩ kũhũra nguo nĩ tũgacemania harĩa ndũnyũ ndagũrĩti thabuni wa ushindi nĩ marakũhe mweke wa kuonania mũhũrĩre waku wa nguo togũkorwo we nĩ ũkahotana ngerenwa ya ushindi. Ushindi Eco Tops. Ushindi nĩ thabuni ũrutaga gĩko gĩothe nginya kĩrĩa kĩnyitu na thogora nĩ wa mũhuko waku. Ushindi Eco Tops. Mwiroreri mwende, ngakũnyita ũgeni tũingĩre iharo-inĩ tũrore nakuo maũndũ maikarĩte atĩa. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ timu ya bũrũri ya mũbira wa gonya ya athaki matakĩrĩtie mĩaka 20 nĩyo Chipu nĩ ĩhotirwo ngucanio-inĩ yao ya kerĩ mbĩtĩka-inĩ iria irathiĩ na mbere cia World Rugby kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium. Chipu makunĩkirwo nĩ Spain na point 48 gwa 18 ngucanio-inĩ ya gĩkundi kĩa B. Ngucanio ya mbere Chipu mahotirwo nĩ Samoa na point 23 kwa 25 na rĩu nĩo marigĩtie gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Ngucanio ingĩ ũmũthĩ Scotland mahotire USA na point 40 gwa 13. Uruguay mahota Zimbabwe na point 51 gwa 14, nao Samoa mahota Hong Kong na point 30 kwa 27. Ngucanio ici igacokereria mũthenya kana mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ mũthenya wa Juma, timu ici igĩthaka ngucanio cia mũthia. Kũngĩ nakuo kĩrabu kĩa Gor Mahia nĩ gĩikĩtio nja wa mbĩtĩka cia CAF Champions League thutha wa kwaga gũkinyanĩria mawatho marĩa magathĩkĩtwo megiĩ wandĩkithia wa irabu cia mũbira wa magũrũ. Maratathi marĩa Gor mahetwo ma kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia ici nĩ makanjirwo nĩ kĩama gĩa kũramata mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Africa CAF, nakĩo kĩama kĩa FKF gũkũ bũrũri-inĩ kĩorio gwĩkĩrĩra mũkana timu ĩno. Tũgĩthiĩ na mbere, ikereka rĩa kenda rĩa mũthiũrũrũko wa mbĩtĩka cia NCBA Golf Series rĩtanyĩtwo gũtabanio mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ kĩa Royal Nairobi Golf Club. Makĩria ma athaki 200 kuma mabũrũri Kenya, Uganda na Rwanda nĩo merĩgĩrĩirwo kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mwaka ũyũ gũkũ marĩ na itanya rĩa ũhotani ikĩro-inĩ itiganĩte iria igathakĩrwo. Mũthiũrũrũko ũyũ ũcokereirie gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Uganda kũrĩa athaki marĩ na kamweke ga kwĩgwatĩra tigiti wa gũkanyita itemi thĩinĩ wa finals ici iria igatabanio mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. I'd like to congratulate everyone who participated in today's golf event, as well as those who won and of course those who lost. The action on the golf course today was quite competitive, and we are glad to see the golfing standards go a notch higher with each and every leg of this series. We are proud to partner with a group of people who have been so dedicated to achieving excellence in their lives and in their businesses. A hand clap for that. We value our customers' trust, and thus this golf series gives us an opportunity to showcase our commitment to providing them with solutions that will help them achieve their goals. Na mũthia, timu ya bũrũri ya mbeũ njĩthĩ mahenya-inĩ ma Commonwealth ma mwaka ũyũ ĩrĩ na mwĩhoko wa kũhota ngoga nyingĩ macindano-inĩ maya marĩa makambĩrĩria tarĩki 4 nginyagia tarĩki 11 mweri tũrorete bũrũri-inĩ wa Trinidad and Tobago. Na timu ĩno ĩratanya gũgacangarara thutha wa kwandĩkithia maumĩrĩra mega macindano-inĩ ma gĩtarũ kĩa Africa. Coach wa timu ĩno Robert Gisarei aoigĩte mwaka ũyũ nĩ aratanya gũkahotana amu Kenya ndĩandĩkithĩtie thĩinĩ nĩyandĩkithĩtie thĩinĩ wa ngucanio 2 tu hĩtũku. Na ngĩrũnga hau, coach Gisirei augĩte nĩ aratanya gwĩka wega tondũ timu ĩno ndĩthakĩte thĩinĩ wa mbĩtĩka 2 hĩtũku. Na hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko wa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya we mwĩroreri mwende nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, tuma na Nyambura wa mũcamwe na ũrĩa ũngĩ na njĩra ya ciĩko. Ngai akũhe ũtukũ mwega, tuonane mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa Ndurumeni matũũra-inĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.